Arutwo thukuru-inĩ wa Sister Mary Stephen kaunti-inĩ ya Narok marĩ gĩkundi-inĩ kĩa arutwo arĩa marakũngũĩra maumĩrĩra mega ma thukuru wao amu kũrerĩkana thukuru ũyũ nĩ ũhotete kuongerera grade kuma 6.2 mwaka mũhĩtũku nginyagia grade ya 6.6 mwaka ũyũ. We had 171 candidates of last year, and having students, leading students, we have C pluses. We have more than 23 students having B, plain and above. As a school, we are so proud, and the school has posted a positive deviation in their results of 0.45. Nakuo kaunti-inĩ ya Garissa bamĩrĩ ĩmwe ĩrakũngũĩra maumĩrĩra ma mwana wao Joseph Gĩcarũ ũrĩa ũrathomagĩra thukuru-inĩ wa Alliance na arahota kũhĩtũka na grade ya A na marks 83, ũndũ ũrĩa kĩmwana gĩkĩ kiugĩte nĩ kĩonereria kĩa wĩrutanĩri wakĩo mathomo-inĩ. Well, during the Corona 7-month holiday, it was really tough. I thought that I was losing a lot of content. You have this feeling of desperation, you need to go to back to school, but you have a consolation that it is the whole country. But when you came back to school, you hit the road running, you know that you don't have enough time, so you just read hard so that you know you can achieve your goal. Never give up. We are celebrating now, not as a nuclear family. We are celebrating as a community. We are celebrating as the entire of Madogo sub-county, because what God have done to us. Nataka aendelee na hiyo tu, kuwa na hiyo discipline mzuri na kuheshimu watu na kusoma ili awe mtu wa kusaidia nchi baadaye. Kaunti-inĩ o ĩyo mĩhang'o ya gũkũngũĩra no ĩrathiĩ na mbere mĩena-inĩ ĩtiganĩte na makĩria thukuru-inĩ cia imwana, amu kũrerĩkana mwaka ũyũ imwana nĩ ihotete gwĩka wega ũkĩringithania na airĩtu, amu kũrerĩkana harĩ arutwo atano arĩa mekĩte wega mũno kaunti-inĩ ĩyo, ũmwe tu nowe mũirĩtu ũrĩa ũragĩire grade ya A minus. I would like to thank everyone for the support they've shown me. The journey was really tough for me as a student. It was very, very tough. It was really a journey that all started in Form in 2017. And thankfully, the dedication and the commitment from my teachers and the whole Munara fraternity in general, they have really shown their persistence and their support. Kaunti-inĩ ya Kakamega ũhoro ti ngũrani, ĩndĩ no thukuru nini tu ironekana igĩkũngũĩra, kwa mũhiano thukuru ũmwe wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũĩkaine ta Rush, kũrĩa mũrutwo wa mbere aragĩire marks 83, na kũringana na arimũ maumĩrĩra maya maumanĩte na wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta wa gũbundithia arutwo na thengia wa moritũ ma COVID-19. We thank God for enabling our students to go through the academic process without any irregularities. And that's just thanks also to our teachers for being wonderful disciplinarians to our students. We're also grateful for the performance. Our first student has an A. Thukuru-inĩ wa imwana wa Kakamega arutwo na aciari onao nĩ marakũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ, amu kũringana na mwarimũ mũnene wa thukuru ũcio maumĩrĩra maya nĩ megega ũkĩringithania na ma mwaka mũhĩtũku. I did not expect to get an A considering the inconveniences that were posed by coronavirus disease. As in, the level of preparation was interfered with. I had to put in extra efforts, and there were times I could sleep at 12 in the midnight and wake up at 4 a.m. just to prepare for KCSE. We had a mean of 7.7, and now we have moved to 8.3. We presented 387 candidates, and nearly all of them are going to university. Mĩhang'o ĩno ya gũkũngũĩra no ĩrathiĩ na mbere mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.